competitors in the whole industry. Nĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta na thitima rwa EPRA nĩ itenya rĩa kũheana riboti ya rũhonge rũrũ na rĩa rũkinyĩte harĩ gũkinyanĩria motungata ma ũramati wa mathogora ma maguta na hinya wa thitima. Kuna bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda, hakuhĩ icigo ciothe igĩtigwo nduma-inĩ ndumanu. Ministry ya hinya yaitĩka gwĩtetera ũndũ-inĩ ũyũ, rĩu ĩgĩtarĩria makinya marĩa yoete kũnina thĩna ũyũ, arĩ nĩ hamwe na ikinya rĩa ica ikuhĩ rĩa gwĩtĩkĩrio kũhũthagĩra hinya wa thitima kuma bũrũri tũigainie wa Uganda. Kenya has approved an energy exchange agreement between Kenya and Uganda, where we are able to sell electricity to Uganda and they sell to us. This will enhance stability and reliability by allowing surplus electricity from one country to be supplied to the other experiencing high demand. We need to assure the country that yes, the issues that we had over the weekend, we know where the issues are, and our cabinet secretary did mention, and we are working round the clock to ensure that we have security of supply. Kuringana na minister wa hinya Davis Chirchir, ministra yake akiria kwambika waki wa raini njeru cia utabia wa thitima icigo-inĩ itiganĩte. Kuna wagi wa raini ici nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mathĩna maya. Because we are being rated at a time when Kenyans are very annoyed and Kenyans are angry. We cannot have a situation where we are entertaining a blackout upon a blackout. And so the engineers who I sat with yesterday, those mitigation measures we agreed on, we need to implement them quickly. We hope by Tuesday that we shall sign the subsidiary agreement to allow us construct the Narok BOMET line, which is leading to overvoltage in Kisumu Muhoroni line. But let's just proceed. Na kuona AKENYA makoretwo makĩina rwĩmbo rwa thogora wa igũrũ harĩ thitima, ministry ĩno nĩ ĩranĩire kwambĩka mũbango wa gũikũrũkia mathogora maya, ũndũ ũrĩa ũgũkinyanĩra kumana na gũcokereria kwa hinya wa ciringi ya Kenya ũrĩa wambĩrĩirie kwĩyũmba werũ ĩkĩringithanio na dola ya bũrũri wa Amerika. There was much money in the economy, and that sucking of money fed controlling the dollar industry raised the interest on the dollar to a high of 5.4, 5.5. We are aware that is easing now, it's coming down. We really must also protect the customer. Is the rate truly 157 today? Should we employ 157? Should we employ 155? Should we employ 158? Is something that EPRA as an independent regulator and as per the regulations goes to the market to ask for the right to employ. Goro wa thitima cia gũkũ bũrũri-inĩ ũkagiritanio na Kenya gwĩthemano nayo nĩ ene Uganda na igithia makiri ica ikuhĩ arĩa maronekana kũrĩra mabũrũri tũrigainie Uganda na Tanzania, na ũguo hakĩgĩa bata wa kũgereka mathogora maya. I would like when we price ourselves, we compare with the region because we're trying to bring in investors. EPRA has been at the forefront in championing policies and initiatives to incentivize energy efficiency measures. We have, as a regulator, been able to institute 2 key regulations to foster energy efficiency. Kũmbwo werũ kwa bodi ya kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power, ona kũgũgaikio itari-inĩ rĩa itũmi ikũhotithia kambuni ĩno gũkinyanĩria ũtambia wa thitima kũrĩ AKENYA makĩria, rĩu namba ya mĩciĩ ĩrĩ na thitima ĩkĩrũgamĩra mĩciĩ milioni 9.2 na mbere yongererekete kuma mĩciĩ milioni 2.3 mwaka-inĩ wa 2012. Handu Nyakameme TV, Retora Koni Bataru wa Mwagi. Just very symbolic.